Kuna arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ makoragwo makĩũrwo nĩ mbembe cia mũigana wa ciringi birioni 3 o mwaka kumana na mĩrimũ ĩtiganĩte ya mbembe. Rĩu ũndũ ũyũ waya gũkinya mũthia kumana na ũrugũria wa mĩthemba ĩnana ya mbembe ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gwĩtiria mĩrimũ. Kũringana na ataaramu kuma rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi rwa KARLO, mĩthemba ĩno ya mbembe nĩyo kĩhonia kũrĩ magetha makunderu, kuna mbembe ici irĩ na ũhoti wa gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mamũkĩra magetha mbembe-inĩ o kĩmera. They are all yielding good levels, ranging from about 4 to 5 tons per hectare under drought, and then when they are grown under optimum water, which is enough water through the season without stress, especially at flowering, most of them will give you up to 6 to 8 tons per hectare. Ningĩ rũhonge rũrũ nĩ rweranĩire kũrugũria mĩthemba 20 ya mbembe iria ihotaga gwĩtiria riũa, makĩria rĩrĩ mbura ya kĩmera ĩkoretwo ĩtarĩ ya kwĩhokeka. A 614 is localized in the highland. You find another variety is localized in the lowland. Another variety is localized in the mid altitude because of its performance and the demonstration and the marketing. Na kuona ici ikuhĩ arĩmi makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa igunyũ cia ngũnga, rũhonge rũrũ nĩ rweranĩire gũthiĩ na mbere na gũcaria kĩhonia kĩa gũtũra harĩ kũnina igunyũ ici kaimana. We know that breeders are working very hard just to make sure that they come up with varieties which can be able to survive even in conditions where fall armyworm is a big problem. Hadi ni Hamedha ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.